semani ajenwe iri mu ndung'u maitore inere ya kanuga wairimu ore anewa ukuru wa miaka 33 akoretwa akiruta wiyotaruta woni ile twarika yake kana o atumia ore anewa guthondeka maguru ma ngari wairimu ore rutagira wiro uyu muri mukuo hinde thini wa Kiambu augete ndu uyu ndu amukorire oro uguo na ati waumire ngoroini yake ndabire ngiandikoni my boss wetago kunyinyi nea newe wanyandikite spare party ndarutaga kuwira wakwendia thifia hau hake gisoka gigaya ke dadima gigora masini yako aya miruke giona no nyaji wira wakwa wa maguru na gisoka giona wega no oda nimeto ni gwo ndutaga nginya thaici ngejereria ndikarite uru no ndikarite wega go hanini no ni hari my boss ajeria ni akuhinga wira giona handu ha gucoka gicagire ngegiona no jige kawira gakwa ka maguru ukiri uguo akauga ni wira akiruta na kuyendera no tuiguthingiririo ni mundu ni ndonaga to ni warume no ni ndacokire ngiitikira ni go ngiamba kuruta ngiamba kuitikira kuruta ri ni ndambire ngiitikira no ndi urute ona kuhano wonyina uyu wa mwana umwe augite ni guthiaga ona kiumia kimwe kana ona muthenyo umwe batari marathondeka ona kuguruo na kumwe ona ringi ni ninaga wiki ngima itathukumite na ngeyumiriri ngauga wiki iria nginonga aruta no ngona jigua wega muno to ndire ndarigire ati kuma ndi wige kuma ndiwiga ndirĩ ndeciria kũũtiga to nĩ ũndũgamagĩrĩra nĩ ũndeithagia customer nĩ manjĩraga ndĩyũmĩrĩrie mũno na nĩ makenaga mũno rĩngĩ woka waturĩra o mwaka njĩra ona ndirĩ ndathondekerwo kũgũrũ nĩ mũirĩtu nĩ wekaga nĩ gũthondekera na nĩ gũcoka gũũkaga haha nao magacoka makanyũmĩrĩria ngwenda kũmera bata no kwĩtĩkĩra no ngĩtĩkĩra gũtirĩ wĩra ũtangĩruta nĩ ũrĩtie andũ othe makorwo magĩthingata mawĩra marĩa menamo hatarĩ kũmaĩrĩria kũrĩa mawĩra maya marakorwo marutĩra